Kuma haraihu ukuona tari mundu wa kawaida no wacuthiriria niguo kuona wega mwihumbire wa mwanake uyu ni ngurani amu mahanaine biu na mundu uria uthakaga thinema ya Jesu. Blessed thou, Lord our God, King of the universe, who brings forth bread from the earth. Take this and share it amongst yourself. Tonie tu ngucĩrĩirio nĩ mũndũ ũyũ amu tũrĩ aingĩ andũ agima ciana makĩgegera nĩ kuona mwanake ũyũ na kumana na ũrĩa makoretwo makĩona ibindi mũno mũno mambura-inĩ ma Easter. Ũyũ nĩwe Jesu wa thinema. Master, teach us how to pray. When you pray, say, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Nĩnyendire kũmũmenya biũ na nĩkĩo twĩ haha mwĩroreri wakwa tũtaũkwo makĩria rũgano rwake na nĩkĩĩ kĩamũgucĩrĩirie akĩambia gũthaka thinema cia Jesu. May the Lord God bless you. May he make his face shine upon this country of Kenya. We pray of our President Ruto to bless him with knowledge and wisdom to govern the affairs of this country. O Lord God, bless this land and its people, and so that they may live forever and enjoy the good fruits of this land. May their hard work pay them. May the works of their hand bring forth fruit. And as I leave this land of Kenya, it's a blessed country. And truly Kenya is Canaan. And as I'm going back to Bethlehem, may the Lord God bless you and keep you forever and ever. Amen. Ũyũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oĩkaine ta Jesu wa Nyandarua. Ikara hau ndũgathiore mĩtambo tũmũmenye makĩria. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Gĩkeno TV ũndũ ũmwe na Mombis TV tũkamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩrĩ na tabarĩra ya mwanya nĩ twethanĩte na mwanake ũkĩrĩ haha ũrĩa ũkoretwo akĩ-act ta Jesu. Rĩu no tũmwĩtire Jesu wa Nyandarua ũrĩa ũkoretwo akĩ-act. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩmũmenya gwathire atĩa akĩanjĩrĩria taratha ĩno amĩmenyire rĩ, niĩ harĩtwo njĩtagwo Tipolian Favored na kamũira twambĩrĩirie reke mũruna wakwa ambe atũgeithie. Thengiũ mũno Triple M na tũgakũnyita ũgeni mũno mwĩroreri witũ wa gũkwa Gĩkeno TV oro hamwe na Mombis TV na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Jesu wa Nyandarua nĩ agĩkorwo agĩkĩringa ciama hapa na pale no reke twambe tũmũmenye anjĩrĩirie rĩ nĩkĩĩ kĩamũgucĩrĩirie nĩ tondũ ona ithuĩ twamũrora he really look like Jesu ũrĩa tuonaga thinema-inĩ ĩtugo Yuga nĩ Jesu haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuona no ahanaine na ũrĩa ũkoragwo akĩ-act kabisa. Yes. Tũgeithie ũgeithie eroreri aitũ. Yes. Ũkĩmeraga marĩtwa maku. Mũrĩega eroreri a Gĩkeno TV. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Kamau. No haha marĩtwa ndĩraigua makĩnjĩta Jesu wa Nyandarua. Niĩ clarify wega ndĩmwĩre niĩ ndirĩ Jesu. Niĩ actaga movie cia Jesu. Maũndũ marĩa Jesu ekaga gũkũ thĩ. Ciama iria aringaga no ndikĩringaga ciama. Na nĩgetha tũgĩte andũ thamaki-inĩ wa igũrũ. Ndĩ mũkenu ũmũthĩ gũkũ mũrona ti Bethlehem. Gũkũ no Nairobi. Koragwo bũrũri wa mahiga na bũrũri wa mĩaramano. Njũkĩte Kenya kũmũgeithia na kũmũcokeria ngatho nĩ kwĩrorera tũvideo twakwa harĩa online. Na interview ũmũthĩ nĩ yakorwo ĩ njega mũno tondũ tuma haha twarora ciĩko iria Jesu ekaga maũndũ marĩa ekaga thĩ ĩno na tuona nĩ maũndũ mega, maũndũ ma gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ, maũndũ ma gwĩka magegania matangĩkwo nĩ mũndũ wa kawaida. Ũguo ndakena mũno gũkorwo hamwe na inyuĩ na Ngai akĩmũrathime. Amen. Ĩni. Uga atĩrĩrĩ twambĩrĩrie hau nĩ wakena nĩ gũka gũkũ ũguo Kenya na tũigua wĩtagwo Jesu wa Nyandarua kaĩ ũkoragwo bũrũri-inĩ ũngĩ?
nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ nĩ kũrĩ Bethlehem ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nyandarua ti Kenya? Aca ti Kenya. Allah. Nyandarua nĩ kuna Bethlehem ĩ Nyandarua. Okay. Nĩ mũiguaga mũtambũrũko irĩma cia Nyandarua. Kũu nĩkuo kwĩna irĩma cia Bethlehem. Na kũu nĩkuo tũkĩactagĩra movie citũ. Ĩni. Okay, Kamau, nĩkĩ kĩa kũgucĩrĩirie ũkorwo ũkĩenda kũ act ta Jesũ? Nĩ ndĩrona biũ biũ nĩ ũhana ũrĩa waktaga. Nĩkĩ kĩa kũgucĩrĩirie na wanjĩrĩirie rĩ? Ndanjĩrĩirie mwaka wa 2022 na nĩ kũgĩa ka idea kana mũndũ akahũthĩra mũndũ ũkagĩa ka idea kaũndũ ũngĩanjia nako. Na bado tondũ ndendete ũtũũro wa Jesũ no nginya njĩkire research njega ya ũrĩa Jesũ aikaraga, maũndũ marĩa ekaga. Na kumania na hau nĩ kũrĩ thinema cia Jesũ kũrĩa online. Ngĩtuĩria ngĩona arĩa mekĩraga nguo icio ũrĩa maaktaga maũndũ ma Jesũ rĩ maaktaga atĩa. Hau nĩho ndekire research yakwa ngĩanjia gũbanga ũrĩa gũtuma matonya ma mũno ndĩ namo na kũhana ta Jesũ no niĩ ndirĩ Jesũ. Niĩ ndĩ Kamau. Na wanjĩrĩirie rĩ? Wĩ mũnini rĩngĩ mĩaka igana ũguo? Ndarĩ 2022 so no tare mĩaka ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. 2 years back. Matonyo maya andũ aingĩ moigaga nĩ marĩa ma tene the process of making easy garments na rĩu tondũ ona Jesũ ũrĩa tũkĩmuonaga na akoragwo mbica-inĩ cia andũ aingĩ akoragwo ekĩrĩte the same garments. Nĩ mũtumagĩrwo kũ hihi ciumaga nja wa bũrũri kana gũthiaga atĩa na why this one not another one? Why this? Thaici ũngĩnyona ũguo ũrona mũndũ ũhana andũ acio tene arĩa maaktaga movie cia Jesũ. Na ici nguo ndũngĩciona nduka kana boutique-inĩ. No Kenya nĩ ũgĩ na nĩ kũrĩ mabundi professional no magũtumĩre material ta ĩno. Na ũngĩenda ũmwe no ũnjethe nĩguo connect nake agũtumĩre kĩndũ kĩega ta gĩkĩ kana ona makĩria kĩa gũkĩra gĩkĩ. Ĩni. Wow. Na hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirio ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ na aciari na arata. Hihi moire ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Amwe nĩ mawoereire na positive feedback. Others marĩ with their comments. And ũrĩa manjĩrire gũtuĩkaga comments ciothe no nginya ũcioe ũcige kabũ-inĩ kĩmwe. Wone ũndũ ũrĩa ũreka kana wĩna gĩtũmi kana wĩna ũndũ mwega ũrerĩgĩrĩra hau baadaye. Ũguo nĩ ndekire hena gĩtũmi. Na ndioereire ũndũ for the sake ya kũwerera. Nĩ korwo ndaikarire thĩ ngĩtuĩria ngĩka ũthuthuria wakwa na ngĩona no hũthĩre njĩra ĩno kũhe mũndũ mwĩhoko gũ-transform maica ma mũndũ, kũmwĩra atĩ Ngai nĩ amwendete na kuuga maũndũ mega na gũ-transform thĩ na ũrĩa tũhana. Na kwĩ mũndũ ũngĩkuona auge ai ũyũ no Mũgĩkũyũ kweri. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ baba wanyu ũhana ũguo hana kana nĩ mamu wanyu na erĩ nĩ Agĩkũyũ? No monire njuĩrĩ no hau haciari niĩ hanine na erĩ. Baba na mami nĩ hanine nao. Ũguo warĩ o wendi wa Ngai na warĩ mũbango wa Ngai. Ũkĩhana mũthũngũ njuĩrĩ ĩyo. Njuĩrĩ ĩyo nginya nderu. Reke tuge ona Agĩkũyũ nĩ kũrĩ Agĩkũyũ athũngũ. Moimĩte kũ origin ya Mũgĩkũyũ? Nĩ origin ya Mũgĩkũyũ no ngwĩciria kwĩna ancestral lines iria njĩkaga research yacio no twĩ typical Mũgĩkũyũ. Nice one. Mũkĩrĩ na bahati mũno. Nĩ tũgũteng'erete hanini no twende gũkorwo tũkĩmenya Kamau aciaranĩirwo na mũrĩigana kwanyu. Yes. Na acio angĩ nĩ marĩkĩrĩa maybe nĩ mwatigi nao? Nĩ twaktaga nao amwe nĩ ahũri a biacara gũthiaga ũguo no nĩ confidential. Nĩ mahana tawe? Nĩ mahana tawe? Tuge mũndũ na character yake mwanya tondũ taingĩ he kĩrĩa Ngai amwĩtĩire gwĩka tofauti na kĩrĩa njĩkaga. Nĩ he kĩrĩa ngoro yake yendete na nĩ he kĩrĩa ngoro yakwa yendete. Ũguo nĩguo gũkoragwo hena ũtiganu. Wow. Na Kamau rĩ, nĩ ũgũthoma ũgũkinyia gĩthomo ha? Niĩ njĩkĩte nginya degree. Nimepasua degree na no tũrakĩmĩonjorithia kana kũmĩrutithia wĩra. Degree ya? Degree. Nice one. Kamau nĩ twakena mũno no nyende tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa ũhoro ũyũ wa Jesũ kana maandĩko ma Jesũ gũkorwo arĩ gũkũ guothe makoragwo ibuku-inĩ rĩa Matthew, Mark, Luke
na no twende gukorwo tukimenya atiriri uhotaga atia ku memorize all those verses nigetha ukorwo act ni guthoma thomete ciothe nigetha ukorwo Ici haha nĩ gathabarĩ kana nĩ kawĩra ũrutaga ũgaikara thĩ ũgathoma Biblia ũgaikara handũ ũgaikara thĩ ũgetha clips kana movies iria ciakĩtwo cia Jesũ ũkageria gũthoma nacio ciama iria Jesũ aringire ona rĩmwe gũthikĩrĩria nyĩmbo iria cirainwo kũringana na marutani ma Jesũ ũrĩa ekaga na maũndũ marĩa ekaga thĩ ĩno. Ana rĩu gũthikĩrĩria nyĩmbo kĩkĩ no twende gũkorwo tukimenya your favorite verse kana handũ harĩa ũkenagĩrĩra ũkĩact ta Jesũ nĩ harĩkũ? Wendete ha nĩ haha mũgate ha kũringa ciama kũriũkia mũndũ wĩtagwo kairĩtu ka Jairo Zakayo ũngĩ waikarire thikũ ithatũ nĩ Lazarus, yes. Nĩ praise ĩrĩkũ kana nĩ handũ harĩkũ hagũkenagia mũno ũkĩ-act? Niĩ ngiuga kũringa maũndũ mothe Jesũ ekire mothe marĩ ma magegania nĩ ma kũgucĩrĩria andũ na marĩ ma ũgĩ. Ũguo part yothe ya Jesũ ndĩmĩroraga na ngamĩthikĩrĩria na ĩkangenia mũno mũno mũno. Ũguo niĩ hatirĩ part itarĩ favorite. Mũtũrĩre wa Jesũ wothe nĩ favorite na tugaga he is the greatest man ever to live. Yani the greatest man in history is Jesus. Okay. Kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie rĩ nĩ ũrĩ wakinya nĩ ũthomete mabuku macio mothe na nĩ ũrenda gũtũkia Jesũ. Nĩ ũrĩ wakinya handũ nĩ ũkũgeria kũringa kĩama o gĩothe? Hau nĩ hendaga wĩtĩkio. Nĩ ũrĩ wageria tondũ tuona thaa ici twĩna mũgate haha. Ndageretie rĩmwe. Tũkũrĩa mũgate atĩ. Ndageretie rĩmwe kũgera igũrũ wa maĩ no nĩ kũrutwo ndarutirwo. Arutirwo weta. Wĩtĩkio no manjicaraga ndũkawĩtĩkio waku wĩ mũnini. Ũbatiĩ gwĩtĩkia ta Jesũ. Anga wakwa arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo. Thaa ici no ũgethi tũthi maĩ-inĩ. Thaa ici. Ona haha hena mo by the way. No ngerie mũtekũnyona. Na rĩu rĩ kũrĩ na maũndũ maya mara trend ma Zakayo Shuka we rĩu tawe rĩ ũkĩenda ũguo ũrenda gũtũkia Jesũ rĩ Jesũ nĩ tuonire nĩ oheire Zakayo we ũngiuga atĩa ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere wa bũrũri witũ? Bũrũri wa Kenya njuge bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũthaka nĩ bũrũri mwega na mũrathime na hau tũkinyĩte mũingĩ na thirikari nĩ tũkũiguana nĩ mekũiguana na bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkũra tondũ ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa twaheirwo na gũtirĩ mũciĩ ũngĩ tũngĩthiĩ tiga bũrũri wa Kenya. Ũguo no nginya twĩtĩĩre gũkorwo tũrĩ a Kenya na tũrĩ arathime na iheo bũrũri mũthaka wa ũkĩ na iria. Ũguo njugaga na ngĩcokera rĩngĩ Kenya nĩ Canaan. Na contest kau ga gwĩta mũtongoria wa bũrũri Zakayo ũrakoya na njĩra ihana atĩa? Hihi nĩ ũndũ wagĩrĩire na kana nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩra Akenya? Nĩ Zakayo. Hani Zakayo arĩ mwe wa igoti. So mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na ndiũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩa mũthia kũrĩ mafans akũ arĩa makoragwo magĩkũrũmĩrĩra na nĩ tũronete mũthenya wa kiumia nĩ warĩ kũrĩ ũguo kanitha-inĩ wa JCM na andũ aingĩ nĩ makuoneire mũno hau ũguo. Ũngiuga atĩa na mbĩthĩ tũkũrie nĩ welcome ĩtwo JCM kana nĩ atĩa? Ti kwarĩ kũndandĩkĩtwo nĩ harĩa ũngĩthiĩ kũnyitanĩra na andũ kanitha-inĩ twakĩrĩ mũthenya wa kiumia na tũkĩgoca hamwe na ngĩona opportunity ya kwarĩria andũ arĩa marĩ kanitha na ũguo nĩguo twahotire kũmenyana nao na Ngai akĩhingũra mũrango ngĩhota kũmenyana andũ aingĩ mũno makĩria andũ iterĩgagĩra no njemanie nao na thank you for the new following. I appreciate, I love you na Ngai akĩmũrathime. Na nĩ kĩũria kĩa mũico nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩ-act ta Jesũ? Nĩ tũrĩ kuonaga maita maingĩ rĩngĩ andũ mangĩenda gũkuona ibindi-inĩ ici ũkĩ-act ta Jesũ mangĩkuona kũ? No ũthire digital platforms search rĩtwa Lorenzo K. Kũu nĩ ũkũngora wenda Vixen ndĩho, advertisement ndĩho, maũndũ ma spread injiri ndĩho na above all maũndũ macio mothe no nginya makorwo mahanaine na ũrĩa Jesũ ekaga. Ũguo nĩ maũndũ maragocithia Ngai in short. So in short Kamau is a Christian. Kamau is a Christian.
tukakiuga nĩ thengio mũno makĩria. So wĩ hau ũguo wĩ mũini tokorwo harĩ rwĩmbo ũrenda kũruta na nĩ ũrenda character ya mũndũ hana Jesũ, no ũkorwo ũkĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Kamau. Social media platform ciake nĩcio icio nĩ akorwo agĩtũtarĩria, ũthiĩ ũmũ-follow na ona namba yake ya thimũ ndiũ kana no ũkorwo ũkĩhe eroreri. Nimegũkora hau bio-inĩ ya TikTok and hau niho ngĩruta namba yakwa ya thimũ. Kana inbox. DM. Yeah. Sawa. Mũgĩkinya kũu guothe, ngatho cia mwanya mũno makĩria Kamau kana Jesũ wa Nyandarua, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere na wĩra ũcio, at least make youths aware about Christ. Thank you so much. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored kuma gwa Gĩkeno TV. Tugakiuga nĩ thengio mũno makĩria we ũkoragwo ũkĩoya kanya gũkorwo ũgĩtwĩrorera, mwĩroreri wa Mombis, mwĩroreri wa Gĩkeno TV. Thengio mũno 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 makĩria, nĩ tũmũtĩaga na tũmwĩraga kaingĩ wona handũ tũrahĩtia twĩragei hau ũguo ha comment section nĩgetha tũgĩkũre hamwe. Harĩ mũruna wakwa itatigaga na thutha etagwo Mombis. Nĩguo na tukauga nĩ ngatho cia mwanya nĩwe ũkoragwo subscribe-ĩte na we ũtũnyitagĩrĩra, tũrakora o mũthenya. Koguo wona video citũ mĩkaga sure nĩ ũra subscribe na ũgatũtigĩra comment yaku hau. Niĩ njĩtagwo Mombis wa kuma kũrĩa kwa Mombis TV. Nĩ ngatho cia mwanya.